Kimuri. Good morning. Good morning. Kũhana Wĩra atĩa? wa Kĩthĩnji. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona Nĩguo. mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ watũtereba wega thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩroko Yes. na ona thĩinĩ wa mohoro. Nĩguo nĩguo. Na nĩ tũkĩrokirie ona ithuĩ. Kũhana atĩa tabarĩra-inĩ kũrĩa ya umĩte? Kĩmũrĩ. Kũrĩa umĩte kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo Mercy? Kũrĩa tumire no kwega. Nĩguo. Ũmũthĩ rĩera nĩ rĩega, no tuge ũmũthĩ nĩ gwakorwo na ũcenjia wa rĩera vanini, nĩ tuona kathuthuĩ, koguo kwĩna mweboko no karinda rũkũngũ, no tũrakĩmboka mbura nĩ ĩgũkorwo ĩkiura. Mũgetaga kathuthuĩ? Kathuthuĩ, tũgetaga kathuthuĩ. Ah, nĩ ngenaga mũno rĩu gĩaku nĩ kĩndia kana nĩ kĩmwe kana nĩ gĩcũgũ? Gĩakwa nĩ gĩtukanu. Gĩaku nĩ? Gĩakwa nĩ gĩtukanu, nĩ kĩndia, gĩcũgũ, kĩothe kĩmwea, Nĩguo. kathuthuĩ, barabara, Correct. kũrĩa, ciothe. Na nĩkĩo mugaga kĩbaro? Nĩkĩo tugaga kĩbaro. Rĩu kĩbaro nĩ gĩaku. Maũndũ ũrĩa marabanĩka kĩbaro-inĩ, na rĩu kĩbaro-inĩ kĩa Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuga tũgarũrũrĩra vanini. Na tondũ nĩ tũgĩkoretwo na mĩgambo mĩritũ mĩritũ. Ũmũthĩ rĩu Kĩmũrĩ nĩ maũndũ, Nĩ soft. mũgambo nĩ waborera. Joanne anjĩraga ĩtagwo soft power. Exactly. Kĩharo nĩ gĩa, rĩu kĩbaro. Kĩbaro. Kĩbaro nĩ gĩakwa. Kabisa. Nĩ ngatho Njoroge wa Kĩthĩnji, no mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ megiĩ ũbandi wa mĩtĩ na marĩa matũrigicĩirie, na kwoguo thĩinĩ wa studio twĩna ataaramu ma ũbandi wa mĩtĩ na marĩa matũrigicĩirie, nĩ megũkorwo magĩtũtarĩria barĩa tũkinyanĩtie na ona gũkoragwo atĩa gũkĩnyitana na ng'aragu ĩno tũrona ĩkĩthiĩ na mbere o ũndũ ũmwe na ũbandi wa mĩtĩ. Nĩ tugaga andũ mabande mĩtĩ kaingĩ kaingĩ na nĩguo atĩ kũrigĩrĩria maũndũ marĩa magoka rĩngĩ, maũndũ ta ma ng'aragu, no twende mũthenya wa ũmũthĩ gũtaũkwo mũno makĩria ũbandi wa mĩtĩ na ng'aragu iroka ikanyitanĩra ba, na nĩ bata ũrĩkũ twĩnaguo wa gũkorwo tũkĩbanda mĩtĩ. Na nĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ ngakũnyita ũgeni na nĩguo tũkorwo tũgĩtwarana o nginya tũrĩrĩkĩrĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ, no nyende kũnyita ũgeni andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, na mwena wakwa wa ũmotho ndĩna Patrick Kariuki. Ũyũ nĩ mũbandi wa mĩtĩ mwena wa Nanyuki, nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ marĩa akoragwo agĩka na thĩinĩ wa ikundi, gĩkundi kĩrĩa mwĩnakĩo, mwambĩrĩirie kũ, ũkorwo ũgĩtũtarĩria mũkinyĩte kũ, na nĩ bata ũrĩkũ mũkoragwo nakuo wagu wa kũbanda mĩtĩ, mũbandĩte kuma rĩu nginya kũ, na no ũgũkĩthiĩ ũgĩtũ na mbere na gũtarĩria bata wa gũkorwo mũkĩnyitana mwĩ ta gĩkundi na nĩkĩ mũtabandaga mwĩ mũndũ ũmwe. Na mwena wakwa naguo wa ũmũthĩ ndĩna Francis Kahuha, nake ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, mũtaaramu na mũthuthuria wa rĩera na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Nawe nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ atĩa mwĩkaga ũthuthuria wanyu, ũkoragwo ũrĩkũ, na mwarĩkia kũthuthuria nĩ atĩa mũkoragwo mũgĩka. Aya nĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ, ngakũnyita ũgeni na nĩguo tũkorwo tũgĩtwarana ndagĩka itarĩ kũnene. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩthiaga na mbere tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ma ũbandi wa mĩtĩ, ũbandi wa mĩtĩ na maũndũ marĩa makoragwo makĩnyita itemi inene thĩinĩ wa ũbandi wa mũtĩ thĩinĩ wa bũrũri. Na Kariuki, no nyende ũtũtarĩrie, rĩrĩa mwambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ kĩanyu kĩa ũbandi wa mĩtĩ, mwambĩrĩirie rĩ, nĩ kũ mwambĩrĩirie, na nĩ ndũ ĩno yatũmire mũkorwo mũkĩbanda mĩtĩ? Thank you, thank you Wadia. Mbere mbere njuge nĩ wega mũno, nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ na ngarikwo, nĩ ngenete nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Amarĩtwa makwa nĩ Kariuki wa Mugo kuma Nanyuki. Ithuĩ twambĩrĩirie association ya kũhanda mĩtĩ ĩtagwo Mount Kenya West Nanyuki Community Forest Association thutha wa watho wahĩtũkirio bunge 2005 wa ũnyitanĩri wa community arĩa marigainie na mũtitũ na Kenya Forest Service. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twanyitanĩra tũkĩanjia kũrutithania wĩra na Kenya Forest Service, na niĩ nĩkuo gwakinyire hĩndĩ ya 2013, hĩndĩ ĩrĩa matuire gũcenjia office bearers kana atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa association, nĩo ndaikarĩire gĩtĩ kĩu kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Nanyuki West Community Forest Association. Na kuma hĩndĩ ĩyo wĩra ũrĩa tũrutaga mũno, niĩ ndĩ mũhandi na mũrĩmi wa mĩtĩ na mũgethi, ndĩmaga, ngakũria na ngagetha, na nĩ nyonete bata mũnene mũno wa kũrĩma mĩtĩ ona gũkũria mĩtĩ. Ngwendaga kũhutia hanini njuge hĩndĩ ĩyo tene tũtamenyete bata wa mĩtĩ, andũ monaga mĩtĩ ĩrĩ o gũtema o gũtema o gũtema, no nĩ twakinyire handũ tũkĩona kũrĩ ũndũ ĩngĩtemwo gũgakorwo na thĩna mũnene mũno bũrũri-inĩ. Ĩtemwo, gũtemwo gũtemwo gũtarĩ kũhanda, gũgakorwo na thĩna mũnene mũno, Tondũ nĩo okaga rĩu ũhoro wĩgiĩ rĩera, ũgakora mĩtĩ ĩyo yarĩkia gũthira, rĩera nĩ rĩthũkire, mbura nĩ yagire, nĩ kũmire, njũĩ nĩ ciniarire, ona nginya rĩera rĩa kũhuhia. Rĩu ũmũthĩ ũyũ wandia ũngĩthiĩ mũtitũ kũrĩa tũkoragwo, rĩera nĩ rĩega mũno, rĩera ihoreru na rĩera icunge, ndũngĩrĩhanania na rĩera rĩa gũkũ taũni. Wakinya taũni nĩ ũiguaga rĩera nĩ rĩaritũha. Rĩu nĩ tuonaga bata mũnene mũno wa ũhandi wa mĩtĩ, na tũkahanda mĩtĩ ĩrĩa tũgethaga. Thengia. Na tũrĩ o bau thĩinĩ wa ũgethi waku wa ũgethi wa mĩtĩ, nĩ wakorwo ũgĩtwĩra atĩ bata wa mĩtĩ, na ndiũĩ kana no ũtũbutĩrie banini thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ mũkoragwo mũnyitanĩte nakĩo thĩinĩ wa ũbandi wa mĩtĩ. Mũkoragwo mũkĩbanda kũ mbegũ ici cia kũbanda mĩtĩ, kana mbegũ kana mĩũngũrwa ya mĩtĩ mũrutaga kũ, mwambagĩrĩria kũ? Thengiũ mũno. Ngwenda gũkũhutĩria o hanini karũgano kegiĩ mĩtitũ, tondũ niĩ na kando na gũkorwo ngĩtongoria gĩkundi kĩrĩa kĩrĩmaga mũtitũ, njiarĩirwo na ngakũrĩra mũtitũ wa Kaũrũra, nĩguo Nanyuki Forest Station. No ngũcokie thutha hanini, ĩndĩ ya wathani warĩ wa president wa kerĩ wetagwo Daniel Toroitich arap Moi, nĩrĩo moratorium ya mbere yatangathirwo kũu mweri 5 mweri wa 11 1999. Atanoka gũtangatha moratorium ya mbere rĩ, andũ nĩ makoretwo marutũrũrwo othe mĩtitũ-inĩ 1989 na 1990 na magĩthira. Andũ othe maumĩra mũtitũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ okire atwarĩte andũ mũtitũ nĩgetha mahandage mĩtĩ na kĩndũ gĩetagwo shamba system rĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ maumĩrire gũtiacokire kũhandwo mĩtĩ, no nĩ yatemagwo. Kuma 1990 nginya 1999 mĩtĩ nĩ yatemagwo no ndĩahandagwo. Nĩ kwagĩte ũnyihu mũnene mũno wa mĩtĩ na gũkĩoneka mĩtĩ nĩ ĩrĩthira, na nĩrĩo gwatangathirwo moratorium ya kũrũgamia gũtema kwa mĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo mĩtĩ gwatangathwo, hĩndĩ ĩyo nĩ gwaikarire ihinda rĩa mĩaka 11 gũtegũtemwo mĩtĩ. Kuma 99 gũgĩũka ũguo gũtegũtemwo mĩtĩ. Hau nĩho thirikari ya introducire kĩndũ gĩtagwo andũ macoke kuo gĩthaka rĩngĩ, makĩre piloting ya kũgeria kuona kana no mahote gũcoka gĩthaka makarĩmaga makahanda, nĩgetha ĩrĩa nayo yatuĩka mature, over mature, ĩkagethwo. Hĩndĩ ĩyo marehe kaũndũ kau rĩ, andũ nĩo macokire gĩthaka makĩingĩra na rĩtwa rĩtagwo Paris, na nĩo marejistire association icio ciĩtagwo Community Forest Association. Makoragwo marĩ andũ mĩthemba ĩrĩ: kũrĩ andũ forest adjacent community na gwĩ Community Forest Association. Andũ acio forest adjacent community nĩ andũ arĩa othe marigainie na mũtitũ. To nginya ũkorwo wĩ mũmemba wa CFA, no nĩ ũrigainie na mũtitũ na nĩ ũteithĩkaga na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ na mũtitũ. No nĩ kũrĩ ũrĩa ũingĩrĩte thĩinĩ wa association ĩrĩa yahetũkirio nĩ act ya 2005 ya kuga gũkorwo na association. Andũ acio marĩ erĩ rĩ, nĩ mateithanagia na ũmenyereri wa gĩthaka. Ũyũ wĩ thĩinĩ wa association na ũyũ ũtarĩ thĩinĩ wa association, othe mena bata mũnene mũno thĩinĩ wa mũtitũ. Na nĩrĩo hokire mĩtĩ ĩrĩa yarĩ over mature nĩ yonekire nĩ ĩgwĩte, ĩgabutha, ĩgathũkangio nĩ nyamũ, koguo ndĩarĩ na ũteithio yarehagĩra thirikari, ona ndĩrĩ kĩndũ yateithagia mũkenya. Nĩrĩo gwakinyĩrĩire mĩtĩ ĩrĩa yothe ĩkũrĩte ĩgabutha yehere, ĩtemwo, kũrĩmwo, ĩhandwo ĩngĩ thĩinĩ wa forest. Na mũno mũno station ĩrĩa ndĩrĩ, nĩ ngwenda kũhutia hanini njuge station ĩrĩa niĩ ngoragwo ya Nanyuki Forest Association, Nanyuki Forest Station rĩ, ĩkoragwo na act ya 9860. Arĩ act ya 9860 rĩ, harĩa harĩmagwo mĩtĩ ya kũgetha rĩ, nĩ act ya 1240. Koguo nĩ ũrona different kana tofauti ya ũigana wa kũrĩa gũtemagwo mĩtĩ na kũrĩa gũtatemagwo mĩtĩ, tondũ gĩthaka kĩgayanĩtio maita mana. Kwĩ kũrĩa gwĩtagwo bamboo zone, nĩ kũrĩa rũgongo biũ. Kwĩ natural forest. Gũkũ natural forest gũkoragwo na mĩtĩ ya kĩndũire, mĩtĩ ĩrĩa ĩtatemagwo ona ndĩrĩmagĩrwo ona ndĩhutagio kũrĩa. Na nĩ kũrĩ kũrĩa kũrĩ na plantation. Kwĩna plantation iria rĩu itemagwo, kũrĩmagwo mĩtĩ nĩ Kenya Forest Service, marĩmaga mĩtĩ ya kwendia, mĩtĩ ĩhana mbembe. Kariũki, no nyende ũnyitĩrĩre o ũguo bau ba mĩthemba ĩrĩa ĩgayanĩtie mũtitũ. Reke njoke kwĩ we mwena bwana Kahũra Kahũha. No nyende rĩrĩ ũtwambĩrĩrie, wambĩrĩrie na ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa wĩkaga ũthuthuria ũyũ wa mĩtĩ. No twende mũno gũtaũkĩrwo ũthuthuria wa marĩa matũrigicĩirie. Mweka ũthuthuria nĩ atĩa mwĩkaga naguo? Ũthuthuria wambagĩrĩria kũ, na nĩ ndũ ĩtũmaga gũkorwo na ũthuthuria wa marĩa matũrigicĩirie? Twambĩrĩrie bau. Thengiũ mũno, Wandia, nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Nĩ gũtĩĩka kũnene. Njuge wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ ona gũtũrehe gũkũ. Rĩtwa rĩakwa niĩ njĩtagwo Francis Kahuha, kana wa Rũingĩ wa Kahuha, kuma kũrĩa mwena wa Thĩka, no na niĩ nyumĩte o Laikipia, njiarĩirwo Laikipia, na no nĩ ndĩrarũagĩrĩra gĩtĩ gĩa speaker wa Kiambu County, koguo ndĩ mũikari wa Kiambu. Njuge he ũhoro wa ũthuthuria, ũthuthuria ũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũmenya ũndũ. Ta rĩu ũngĩenda kũmenya mũtĩ fulani woma nĩkĩ, no ũingĩre thĩinĩ wa ũthuthuria, na ũthuthuria wĩkagwo nĩgetha ũhote kũmenya ũndũ ũcio warehwo nĩkĩ kana wahanĩka nĩkĩ, nĩgetha ũrehe kĩhonia kĩa ũndũ ũcio, nĩgetha ndũkahanĩke hĩndĩ ĩngĩ. Koguo ũthuthuria nĩ mwega, na niĩ njĩkaga ũthuthuria na University ya Nairobi, institute ĩtagwo Wangari Maathai Institute for Peace and Environmental Studies. Nĩ twĩkaga ũthuthuria wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na mĩtĩ nĩ ĩmwe ya ũthuthuria ĩrĩa twĩkaga hamwe na maũndũ megiĩ rĩera, nĩgetha tũhote kũgĩa na tũhote kũgĩa na ũhoro kana information ĩrĩa ĩgũtũteithia kũgirĩrĩria maũndũ marĩa makoraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aikarĩte gũkũ mũhuro wa riũa. Na rĩu rĩrĩa wagweta ũthuthuria kana ũkona ũndũ na nĩguo ũgũtindĩkagĩrĩria gwĩka ũthuthuria, ta rĩu ithaa-inĩ rĩrĩ kana mahinda-inĩ maya kwĩna ng'aragu ĩrathiĩ na mbere, ndiũĩ kana ũthuthuria wanyu nĩ wakinyĩte vandũ ũkonania kwĩ hĩndĩ gũgakinyĩrĩra na ng'aragu, na rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera kana marĩa matũrigicĩirie, nĩ kwĩ hĩndĩ vau kabere kwarĩ na ũthuthuria ta ũcio matũrigicĩirie, nĩ kwĩ hĩndĩ vau kabere kwarĩ na ũthuthuria ta ũcio tũngĩgakinyĩrĩra aba tũkinyĩte rĩu? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Njuge nĩma ũthuthuria ũtũrĩte wĩkĩtwo, ona ng'aragu ĩno tũraigua ĩrĩ kuo kana tũrona nĩ yoĩkaine nĩ ĩgoka, tondũ ũthuthuria ũrĩa wĩkagwo wĩkĩtwo for the last 100 years, mĩaka 100 mĩhetũku ona makĩria, nĩ gũkoretwo after every mĩaka 12 gũkagĩa na ng'aragu, gũkagĩa na kwara, gũkaga mbura. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga athuthuria arĩa marĩ thĩinĩ wa mathukuru marĩa mekaga ũthuthuria mathiĩ na mbere na kũrora nĩkĩĩ kĩrehaga ng'aragu ici, nĩkĩĩ gĩtũmaga kware, nĩkĩĩ gĩtũmaga mbura yage kura, na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Njuge mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria wanjagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwara, kana kwara nĩ kwaga maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maĩ maga, maĩ maga tondũ maĩ tugaga nĩ commodity ĩmwe, nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa goro kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ mũhuro wa riũa aikare. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maĩ maga nĩrĩo twanjagia kuona maũndũ mangĩ marahanĩka, ũkona rĩu andũ nĩ irio nĩ ciaga, andũ nĩ manjia kũhũta, ng'ombe nĩ cianjia gũkua, mĩtĩ nĩ yanjia kũma. Rĩu ũthuthuria witũ ũkagĩra hau tũkeyũria nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mahanĩke. Koguo ũthuthuria ũtũrĩte wĩkĩtwo, na information ĩyo kana ũhoro ũcio wa ũthuthuria ũrĩ ho, ona nĩ kũĩkaine, ona nĩ ithuĩ tũrĩ ta ataramu kana athuthuria nĩ tũĩ ona mĩaka ĩngĩ hihi 2 5 ĩroka gũkahana atĩa, tondũ twĩna ũhoro kuma na gũkũ thutha ũrĩa kwahanaga. Ngatho. Kariũki, nĩ ũgũtũtarĩirie ũgatwĩra atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mwambĩrĩrie kũbanda mĩtĩ nĩ kuona atĩ kwarĩ na bata wa gũkorwo na ũbandi wa mĩtĩ. Na rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩno nĩ tuonaga ona mĩciĩ-inĩ andũ meragwo wona watema mũtĩ ũmwe ũgakorwo ũkĩbanda mĩtĩ ĩngĩ ĩrĩ. Ndiũĩ inyuĩ kĩthomo kĩanyu gĩkoragwo kĩrĩkũ rĩrĩa mũrathiĩ mũkĩthomithagia andũ ũndũ wĩgiĩ kũbanda mĩtĩ nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie? Thengiũ, thengiũ Adia. Nĩ hakoragwo na bata mũnene mũno wa andũ mamenye bata wa ũhandi wa mĩtĩ nĩkĩ. Maũndũ maingĩ mũno nĩ macenjagia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩte mĩtĩ nĩrĩo wonaga, na Kahua nĩ aratũteithia agatwĩra, nĩrĩo wonaga nginya irio nĩ iranyia. Hĩndĩ ĩno kũrahandwo mĩtĩ nĩ kũrĩ irio cionekaga o hĩndĩ ĩyo, na nĩ kũrĩ irio cietagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mĩtĩ ĩgakũra kure. Rĩu nĩ twendaga kwĩra andũ arĩa othe marĩ na kũrĩa kwega kana kũrĩa kũnoru kana kũrĩa mĩtĩ ĩngĩkũra nĩ mahande mĩtĩ. Na mĩtĩ to nginya mahande mĩtĩ ya gwatũra mbaũ, no mahande mĩtĩ ya matunda, mĩtĩ ya avocado, mĩtĩ ya maembe, ona nginyagia no mahande mĩtĩ ya macungwa. Yothe no mĩtĩ na ĩrĩrigĩrĩria gũkorwo ĩrĩ o mĩtĩ ya gũthondeka rĩera ona kũrehe mbura. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga twende mũno andũ mahande mĩtĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩa guothe gũtarĩ mĩtĩ, ona ũrorete na maitho guo, tondũ wa maitho ti wa rũthiomi rĩ, nĩ ũkuona kũrĩa guothe gũtarĩ mĩtĩ rĩ, nĩkuo gwĩtagwo, nĩkuo kũmũ. Nĩ takuo desert na njĩra ĩngĩ, nĩkuo kũndũ kũrĩa kũmũ, tondũ gũtirĩ mĩtĩ, koguo kwaraga Gũkagĩa na rũhuho rũingĩ, rũkahurutana kũu, rũkaeheria nyeki, rũkeheria tũindo tũrĩa tuothe tũkũraga, tondũ nĩ kwagire kĩndũ kĩngĩrigĩrĩria kana kĩngĩrũgamia rũhuho rũu gũkoma. Na nĩkĩo wonaga ĩndĩ ĩrĩa kwara, andũ arĩa maikaraga kũrĩa gũtarĩ mĩtĩ mokaga, ta aya marĩithagia, mokaga magoka nginya gũkũ tũrĩmaga mĩtĩ, tondũ nĩkuo gũtigarĩte nyeki ona mahuti. Koguo ũhandi wa mĩtĩ nĩ wa bata mũno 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 mũno. No nyende kuongerera njuge atĩrĩrĩ, naguo o ũguo mĩtĩ ĩrahandwo rĩ, no kũrĩ mĩtĩ ĩngĩ nayo ĩtakoragwo na ũteithio ĩrĩ gũkũra makĩria, noguo gũkoragwo na bata mũnene mũno wa kũmĩrenga kana gũtema ĩrĩa yatuĩka nĩ yakũra makĩria. No ta mũndũ kana no ta mbembe ĩrĩ gũkũra ĩkinye ha kũgethwo rĩ, nĩ yagĩrĩire nĩ kũgethwo, no ĩngĩaga kũgethwo ndĩrĩ ũteithio rĩngĩ. No nĩ kũrĩ ĩrĩa nayo ĩteithagia atĩ ona ĩngĩkũra ĩkũre biũ, ona ĩkũre ĩkũre ĩtuĩke ya kũgũa, nĩ ĩrĩ thumu, ona nĩ ĩthondekaga tĩri. No ĩno ya kũreo kana ĩno ya ĩno ĩtagwo na gĩthũngũ exotic, ĩno ndĩrĩ ũteithio ũngĩ, ĩrĩ gũbutha na ĩrĩ kũgũa, ndĩrĩ ũteithio ũngĩ, nĩkĩo yendagwo ĩkagethwo. Na nĩkĩo wonaga Kenya Forest Service marĩmaga mĩtĩ ĩyo, mamĩrĩmaga makĩmĩgethaga. No ta mũrĩmi wa mbembe arĩmaga mbembe akagetha, angĩaga kũgetha mbembe icio itirĩ ũteithio. Na nĩguo tũngĩenda mũndũ wothe amenye bata wa ũhandi wa mĩtĩ, ahande mũtĩ akĩmenyaga mũtĩ ũcio no ũkamũteithia na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ warĩkia gũkũra, ũkauma itunda na no ũkauma rũbaũ. Ngatho Kariuki. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Ann wa Njũhĩ, mũtaaramu wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie na ũbandi wa mĩtĩ. Na Ani, karibu sana. Nĩ thengiũ. Na no nyende onawe tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ twakorwo tũkĩrwo atĩ kũndũ kũrĩa gũtakoragwo na mĩtĩ, onawe wĩikĩtie ritho ũguo nĩ ũkona ngũrani, kũndũ kũu nĩkuo gũtakoragwo na mbura nyingĩ, kũndũ kũu kwĩ rũkũngũ rũingĩ, kũndũ kũu kwĩ andũ acio maikaraga kũu nĩ gũkoragwo na nginya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũhuho na rũkũngũ. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, bata wa andũ arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa gũtarĩ na mĩtĩ mĩingĩ, bata wao wa kũmenya ũbandi wa mĩtĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ thengiũ mũno. Nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ndereti ya bata mũno, ũhoro wa to ũhandi, nĩ ũkũria wa mĩtĩ. Na ngwenda kuga njiarĩirwo na industry ng'ima ya timber. Ũhande mbembe ciaku, ndũgiragia ũhande kahũa gaku, ndũgiragia ũhande ngwacĩ ciaku. Ta rĩu ithuĩ gwitũ tũhandĩte mĩkĩ makabaru na nĩtũrĩmaga waru na mboga, itigiragia ũrĩme indo icio. No ũgakora atĩ okorwo kũrĩ kũndũ makũgetha mbembe mwaka ũyũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ County, ngwĩciria nĩ wodi ĩyo ya Mũkũrwe-inĩ Central, tondũ gũikaikaraga gũgathuthuga, gũgaikaikara gũgathuthuga, gũgaikaikara. Nĩ kũndũ kwega na nĩ bũrũri mũthaka mũno. Koguo ĩyo nĩ ndĩrarũgamĩte gĩthurano gĩkĩ kĩrathirire, ndĩrarũgamĩte gĩtĩ kĩa woman rep na ndĩrahotire gũthiũrũrũka thĩinĩ wa Nyĩrĩ County. Kũu nĩ kũndũ kũmwe ndĩronire gũthaka mũno, na nĩ ũndũ mahotete kũhanda mĩtĩ mĩciĩ kwao. Na ndacokire ndakinyire handũ nginya ngĩcemania na timber industry ya Mũkũrwe-inĩ, andũ a Power Saw a Mũkũrwe-inĩ, na makĩnjĩra o matũragio nĩ mĩtĩ ĩyo ĩhandagwo mĩciĩ-inĩ. Na koguo ingĩenda mwĩroreri amenye he bata wa gũkũria mĩtĩ mũciĩ. Tũtegemeaga noguo Kariũki auga atĩ tũroraga mĩtĩ. Kenya Forest Service ĩhandaga mĩtĩ ĩyo ĩtagwo exotic, tiga ĩno ya kĩũndũire, ĩno ĩngĩ ya gũkũra na ihenya, hihi ta mĩaka 30, nĩgetha magethe, mendie mone mbeca cia gwĩka atĩa, cia gũtwarithia Kenya Forest Service na mbere. No ngwenda ithuĩ ta andũ a Kenya tweherie meciria maitũ harĩ kũrenga mĩtĩ gĩthaka, tũmenye atĩ mĩtĩ no ĩtũhe mbeca. Na rĩrĩa wahanda mũtĩ ũmũthĩ, tuge hihi ĩyo exotic, thutha wa mĩaka 30 ciana ciaku nĩ ikagetha. Nĩwanyita? Na no ũkorwo nĩ ũkagetha mũtĩ ũcio ũthomithie mwana waku nayo. Ani, nĩ wabutia ũndũ mwega mũno wauga atĩ mĩtĩ no ĩkũbe mbeca. Mũno. Ta tũthathaũrĩre, ũtwĩre atĩrĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mũndũ wĩna ng'aragu na maũndũ maingĩ nĩ marathiĩ na mbere, rĩrĩa wamwĩra mũtĩ ũyũ nĩ ũgakũbe mbeca rĩngĩ, ona ndarona, ndareciria maũndũ ma rũciũ, areciria maũndũ ma bau. We wĩta mũtaaramu rĩ, ũgũka ba nĩguo ũmũtarĩrie bata wa kũbanda mũtĩ ũyũ ũkĩmenyaga atĩ rũciũ nĩ ũkona mbeca iria ingĩgũteithia? Nĩguo, na kwĩ mũndũ ũhutirie uga ũhoro wa mĩtĩ ya matunda, ta mbera, ta makondobia ma Hass avocado. Ta rĩu niĩ nĩ nĩmaga mĩtĩ, nĩ nĩmaga bamboo, nĩ nĩmaga makondobia, na ndahandire makondobia makwa ta mĩaka 3 mĩthiru, na rĩu nĩ ndĩragetha kĩ makondobia. Nĩwanyita? Koguo ithuĩ tũikaraga tũgĩciragia atĩ mũtĩ benefit ĩrĩa ĩngĩhe nĩ ngũ na mbaũ. No ngwenda twĩcirie na tũmenye atĩ mĩtĩ no ĩkũhe benefits nyingĩ, na no ũhande ũmũthĩ. Ta rĩu kũrĩ andũ arĩa makũragĩria Kenya Power mĩtĩ ya ciĩtagwo atĩa? Thitima. Ya thitima. Ikĩngĩ cia Ikĩngĩ cia thitima, na ĩyo ikũragio nĩ andũ kwao mĩciĩ-inĩ. Ũkauga haha hakwa ndikũrĩma rĩngĩ, tondũ mũno makũragia mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo blue gum. Makauga haha hakwa ndikũrĩma rĩngĩ, ngũ dedicate ũrĩmi wa mĩtĩ ya blue gum, nĩguo na agakũria mĩtĩ ĩyo, akenderia kĩ Kenya Power na akona mbeca. Nĩ ndakũhe ngerekano ya Mũkũrwe-inĩ, kũrĩa makũragia mĩtĩ ĩtagwo mĩkĩma, na mamĩkũragia makĩmenyaga o nĩ mageka atĩa, nĩ makendia mũtĩ ũyũ mathomithie ciana na kĩ naguo. Ũngĩthiĩ mabũrũri ma nanja, gwĩ kĩndũ metaga generational tree growing, atĩ generation ĩno ĩrĩ kuo ũmũthĩ, ta rĩu ciana ciakwa nĩ ndĩramenya nĩ ikabatara mĩtĩ rũciũ, ngacikũrĩria mĩtĩ. Kĩu nĩ kĩndũ tũkũbatara tũkũre tũkĩmenyaga, na nĩkĩo niĩ nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ wa gũkũria mĩtĩ na ciana cia thukuru, tondũ tugaga ciana nĩ ta sponge, kĩrĩa wacihe no kũ absorb. Ũguo rĩrĩa kana kau kahanda mũtĩ, tũkeraga mũtĩ ũcio ndũgakue, ona korwo cukuru ndĩrĩ na rũgiri. Athiaga mũciĩ akera mũciari, "Mami, ndũgoke kũrĩithia mbũri ciaku gwitũ cukuru ona kwĩna nyeki thaka atĩa, tondũ mũtĩ wakwa ndũbataire gwĩka atĩa, gũkua." Ĩĩ, nyitĩrĩra o bau, nĩ tũgũcoka kwĩ we. Kahoha, no nyende ũtwĩrie atĩrĩrĩ, ta rĩu president nĩ araugire ihinda-inĩ rĩrĩ, gũkinyĩra mwaka wa 2030 twagĩrĩirwo gũkorwo tũbandĩte mĩtĩ birioni 15. Ta twĩre atĩrĩrĩ, kũringana na barĩa ũrũgamĩire na kũringana na ũthuthuria wanyu na maũndũ marĩa mwĩkaga, kũringana na marĩa matũrigicĩirie, ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkinyĩrĩka gũkorwo atĩ tũkiuga tũkinyĩre mwaka wa 2030 mĩtĩ birioni 15 nĩ ĩbandĩtwo bũrũri mũgima? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Njuge o toguo president witũ aroigire atĩ nĩ tũkũhanda mĩtĩ na mĩtĩ ĩyo mirioni ũcio aragwĩtire by that time, nĩ possible, tondũ area kana kũrĩa mĩtĩ ĩbatiĩ kũhandwo ĩkuo, nĩ available, na harĩ kĩndũ twĩtaga tree cover. Tree cover ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ĩ at 6%, na twendaga to increase that cover up to 10%. Koguo hena gap, na nĩma kwĩna area ya kũhanda mĩtĩ, na ona ũngĩrora marĩa matũrigicĩirie nĩ ũkuona nĩma kwĩna kũndũ kũngĩhandwo mĩtĩ. Na mĩtĩ, njuge njoke hanini thutha, njuge atĩ bata ũrĩa mũnene mũnene mũno wa mĩtĩ nĩ gũtũhe maĩ, na ũrĩa mĩtĩ ĩrehaga maĩ, tondũ mũndũ no akĩũrie, rĩu mũtĩ na maĩ irokanĩra ha? Mĩtĩ nĩ kĩndũ kĩ muoyo. Mũtĩ nĩ kĩndũ kĩ muoyo tondũ nĩ kĩndũ kĩrakũra. Hĩndĩ ĩrĩa wahanda mũtĩ, mũtĩ nĩ ũkũraga ũkaruta mathangũ. Mũtĩ nĩ ũhuhagia, nĩ ũrĩ kĩndũ twĩtaga stomata na Gĩthũngũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahuhia mũtĩ ũcio rĩ, ũgeka kĩndũ gĩtagwo transpiration, tondũ wa maĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ mauma rĩ, maka evaporate. Ma evaporate rĩ, makambata kũrĩa igũrũ. Mambata kũrĩa igũrũ, tondũ kũrĩa igũrũ gũkoragwo gwĩ kũhehu mũno rĩ, maka condense. Ma condense, magoka makanyitana, makanyitana, nĩmo mathondekaga matu. Ũkona matu nĩ manjia gũcokanĩrĩra. Koguo ũngĩrora handũ harĩ mũtitũ kana handũ harĩ mĩtĩ, harĩ na mĩtĩ, nĩ hoiraga. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga hoire nĩ atĩ mũtĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahuhia ũkaruta maĩ marĩa kana moisture kana the water vapor, yambata kũrĩa igũrũ ĩgathondeka matu. Matu mau magoka makanyitana, na manyitana maritũha, matindĩkwo nĩ huho iria ciĩ kũrĩa igũrũ, ningĩ magaikũrũka gũkũ thĩ marĩ matata ma mbura. Nĩyo nĩyo twĩtaga precipitation. No tũkona mbura nĩyo ira. Koguo bata ũrĩa mũnene mũnene mũno wa kũhanda mĩtĩ, ona kĩrĩa kĩratũma mũnene witũ Ndagĩtarĩ Ruto, president, oige tũhande mĩtĩ, nĩgetha tũ increase kana tũkorwo na constant supply ya maĩ, tondũ korwo twĩna maĩ, in fact ona ũngĩkorwo ũhoro wĩgiĩ kwaga maĩ nĩ ũhoro interesting, tondũ no ũkorwo ndĩna maĩ na ndirĩ na mĩtĩ, na ngorwo ndĩ o sawa, ona ndirĩ na ng'aragu, ona ndirĩ na thĩna, tondũ ndĩna kĩ? Ndĩna maĩ, nĩ ndĩrahota gũkũria irio ciakwa. No hĩndĩ ĩrĩa twa increase mĩtĩ, tũ increaseaga maĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri. Koguo gũgakorwo kwĩna maĩ maingĩ, na maĩ tondũ nĩmo tũtũmagĩra gũkũria irio iria tũrĩaga, gũgagĩkorwo kwĩna irio, na ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩ gũgũgĩkorwo na ng'aragu ĩkaga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda mĩtĩ, tũrahũrana na ng'aragu na tũrahũrana na ũkĩa. Ngatho mũno. Na tukiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 6 gũkinyĩra barĩa tũkinyĩte rĩu tũbandĩte mũtĩ, kana twĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 6% kĩa ũbandi wa mĩtĩ, na koguo ũũ nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no kwĩna kũndũ kũingĩ mũno gũtarĩ na mĩtĩ, na kwĩna bata wa gũkorwo gũkĩbanda mĩtĩ. Kariũki, na tondũ nĩ mũkoragwo mũkĩbanda mĩtĩ, ndiũĩ kana no ũtũtarĩrie, ta twĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũrabanda mĩtĩ mwambaga kũrora kũ, Kũndũ kũrĩa kũrabatara mĩtĩ mũno makĩria, kana ũhoro wĩgiĩ sourcing nĩguo kũmenya kũrĩa gũkũbandwo mĩtĩ kana kũrĩa kũbatarĩte mũkorwo mũgĩtwara mĩtĩ yanyu na kũthiĩ ona kũthomithia na kũthiĩ na mbere na kũthomithia mũingĩ, mũroraga atĩa? Nĩ ba mwambagĩrĩria? Nĩ mũkoragwo na andũ arĩa twĩtaga scout, andũ arĩa mathiaga kwetherera nĩ kũndũ kũna nĩ tũrabatara mĩtĩ ĩigana ũna, kĩthaka kĩna nĩ tũrabatara mĩtĩ ĩigana ũna, na ona mwakinya kũu ningĩ ona gũkĩthomithia mũingĩ bata wa mĩtĩ, tondũ ndũgũkĩthiĩ o kwĩra andũ tũbandei mĩtĩ na ndũramera bata waguo. Ta twĩre, mũhũthagĩra njĩra irĩkũ cia kũmenya kũrĩa mwagĩrĩirwo kũbanda mĩtĩ? Thengio, thengio Wadia. Ta rĩu ũngĩũka Nanyuki Forest Station rĩ, to nginya gũkũ ũraigua kwa plantation, to nginya tũhande mĩtĩ exotic guothe. Nĩ harĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo kũrĩ kwa mĩtĩ ya kĩndũire, gũtarĩ gũtangĩhandwo mĩtĩ ĩno ya kĩrĩu, na mũno mũno nĩ njũĩ-inĩ na kũrĩa kũharũrũka, kũrĩa kũrĩ harũrũka. Ngwendaga gũcoka thutha hanini hau ha 6% forest cover rĩ, thĩinĩ wa Nyeri County, na madam nĩ akwĩkĩra ũndũ ũcio hinya, tũkoragwo na 38% forest cover. Na gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ andũ a Nyĩrĩ nĩ nyonaga nĩ mekĩrĩire gwĩkĩra kũhanda mĩtĩ na hinya mũno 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 mũno, na nĩkĩo wonaga Nyĩrĩ nĩ hinya mũno ũgĩkora kũmĩte, nĩ hinya mũno, tondũ andũ acio nĩ mamenyire bata wa ũrĩmi wa mĩtĩ kuma tene. No rĩu ũngĩkora, ũngĩrora ta rũgongo rwa bũrũri, na hau nĩho tũgũagĩra rĩ, nĩ ũkoraga kũrĩa cieni nĩcio nyingĩ mũno, na kũndũ kũrĩa kũharaganu nĩkuo kũingĩ mũno. Ti mĩtĩ ĩtangĩagĩra, nĩ andũ matarĩ monio na mamenye bata wa kũhanda mĩtĩ, tondũ o kũndũ o kũndũ nĩ kũrĩ mĩtĩ yakuo. Ũngĩthiĩte na kũu Northern Kenya rĩ, nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire gũkũra kũndũ kũu, mũno mũno mĩtĩ ĩno ya mĩigua, acacia trees, ĩyo ĩtagwo mĩtamaiyũ na ĩngĩ mĩingĩ.